Joto ilinirudisha. Nikarudi nikaambia hawa, "Aki, sioni nikitoka." Wakaniambia, "Hapana, pita tu katikati uende." Nĩ kũhũrwo, kũhũrwo, kũhũrwo ta ng'ombe cia kũrĩma. Imagine. Nĩ kĩrĩro kĩa aikari a mwena wa Ngorobani Phase 5 thoko-inĩ ya Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi na arĩa marĩkirie kũmomorerwo nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. O rĩrĩ ruo rwa kũhĩrwo nĩ nyũmba ciao oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia wĩra rũtarĩ rũramauma ngoro-inĩ. Mũndũ wa mbere ũrĩa tũracemania nake nĩ Lucia Shira, na ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka ya gatagatĩ, ũrĩa rũgano rwake nĩ rwa ruo kuona we yahĩrĩire nyũmba hĩndĩ ĩrĩa yahĩaga, na ũmũthĩ ningĩ atũngio ihera rĩa kũmomorerwo nyũmba yake. Nilipatwa na majeraha nilipokuwa nikikimbia madhara ya moto, steam ndio ilinichoma. Nilitoka mbio nikiamini mbio zangu zitanisaidia, hazikunisaidia. Kufika hapa joto ilinipiga nikarudi nyuma. Mtu akaniambia, "Hapana, kimbia tu kuliko ukufe." Kukimbia kufika hapa nasikia mwili ni moto, nikamwagilia maji kutuliza. Baadaye tukikakaa kushika uso huku niko na damu. Ũthiũ wake wĩihũire maithori ona mĩtangĩko ngoro-inĩ, akeyũria kana hihi thĩna ũyũ nĩ ũkamuma. NHIF sina, ukienda hospitali unaulizwa tupatie NHIF, sina. Nimekuwa nasaidiwa pesa, leo nimekosa. Nimechoka tu na maisha shwari. Kungekuwa tu na uwezo ningeenda nyumbani kwa mamangu. Nao arĩa angĩ maratũtarĩria atĩ ona thengia ya kũhĩrwo na kũheo kĩndũ kĩnini, ciothe nĩ icokire kũgwĩrwo nĩ mahigo na ningĩ gũtirĩ kĩndũ macokire kũhonokia. Wangetuambia mtu angetoka na kitu yake. Hata last time tulichomekewa hivyo hivyo, wakatunyamazia tukaripea. Saa hizi wakatuhakikishia, kumbe hiyo ni uongo. Na tũtinarĩkwo ona tuoe kĩrĩa tũrakoretwo twahonokia. Gũkũ tũrahũragwo ta ngui nĩ borithi, na nĩrĩo twĩhokete, tũramahoyaga, tũramũhoya tu no mũrũgamie gĩtinga kĩu. Kũringana nao marauga atĩ matinakorwo maheo notithi ya kũmomorerwo nyũmba na ningĩ matũngirio haro makĩgeria kũhonokia kĩndũ o gĩothe. Mtu alikuwa anatolewa kwa nyumba, kama kuna mtu mmoja alikuwa hapa kama ni kiwete, huyo mtu karibu afunikwe ndani. Hakuna mkubwa hata moja, uongo mbaya. My mom nĩ mũndũ mũkũrũ, tuthire kũmũhithia handũ tondũ ndarĩ na kĩndũ ona kĩ na kĩ, ti mũndũ wĩna health njega, ndawa ciake ciothe ciĩ harĩa ũguo thĩiniĩ. No ta ũrĩa maratarĩria nĩ atĩ matũire gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, no ĩndĩ kũrĩ na andũ marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Ĩno nyũmba ĩ nĩyo ĩretherwo parking. Parking ĩna muhimu gũkĩra mwananchi na tũtirakĩrega, nĩ magethe parking no moke ĩ mauge tũtiramwenda haha. Notice nĩyo ĩno, umani nyũmba ici. Ũmomori wa nyũmba ũkoretwo ũkĩiguĩkana mũno kaunti-inĩ ya Nairobi ta mwena wa Kariobangi oro ũndũ ũmwe na Ruai, na thikũ igĩrĩ hĩtũku mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ aheanĩte mwerekera wa ũrĩa mekũgitĩrwo, no ĩndĩ o maroiga atĩ ici ciarĩ o ciĩranĩro theri. Nĩ thikũ igĩrĩ tu thutha wa onjoria thoko-inĩ ĩno ya Gĩkomba macinĩrwo indo ciao, no ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ maroka kũmomorerwo. Hihi gĩkĩ nokĩo kĩhonia kĩrĩa kĩronekanire? Ngĩribotera Kameme TV ndĩ thoko-inĩ ya Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Wambui.